tutige kwenda na ithuĩ reke tutungatĩre Ngai tũkenete. Ũyũ rauga hĩndĩ ya kĩgenyo nĩ arĩ gũkũra mũrũ wa baba tũtirithanagia nawe na nĩ tũkombanaga mere nĩ ũngombaga na nĩ ũngombaga kanera ona kĩaragia icio ndũngĩuga mwena waku no kĩo ũrĩtwo tutigĩtio maguta tondũ wĩitĩkangi wa maguta nĩ ũninaga ũkĩa mũciĩ. Wĩitangi wa maguta nĩ ũninaga gĩkuũ mũciĩ na maguta tũrĩ namo. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai Kenyambe njuge nĩ ndĩ mũtumia ici nĩ kwagĩrĩire mũtumia wakwa rũgama wĩke andũ aya othe ũguo nĩgetha mamenye mũthuri ũcio arahunjia nĩ arĩ tabia. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai arutire ciana cia Isiraeli kwao kũrĩa mathĩnagio nĩgetha matware kwao kũrĩa gũgatuĩka kwao, makinya kũrĩa maneirwo nĩ Ngai nĩ arorire andũ acio ũguo akĩmenya atĩrĩrĩ andũ aya othe matihota kwĩrathima. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Ndari 6 kwambia mũhari wa 22 Ngai akĩra Musa ĩra Harũni na ariũ ake matuĩke athĩnjĩri marathimage andũ acio. Andũ matingĩrathima o nginya rĩrĩa makarahũrĩrwo athĩnjĩri. Ndamũthaitha andũ aya mwĩ haha mũtongoretio nĩ andĩki a mohoro nenda-inĩ marĩa mena ũma na marĩa matarĩ ũma, tigai kũmena ndungata cia Ngai iria ithurĩtwo imũrathimage. Tondũ Harũni erirwo ambararagia guoko ũkoiga ũtugi wa Ngai ũkorwo na andũ acio, ũkamera gĩthithi kĩa Ngai kĩromatherera na hau kĩanda akĩrwo atĩrĩrĩ rĩrĩa wambararia moko ũgwete andũ acio nĩ ngamarathima. Ona inyuĩ mwĩ gũkũ no tũrĩ ambararia moko on your behalf nĩgetha ona inyuĩ mũrũgamĩrio roho wa gĩkuũ angĩkorwo nĩ kũrĩ mũndũ ũracemwo nĩ ũndũ. Bwana Yesu atukuzwe. No kowe mũndũ ikarĩte haha na matatũ ĩrĩa arathiaga nayo nĩ ĩraturumirwo, ti kawaida. No kowe mũndũ ikarĩte haha na he kaũndũ kamũmemetia kona kĩu kiuma gĩkuũ, maũndũ macio mothe moke marũgamĩte. We all need to live. No mũnjĩtĩkĩrie address family no ya maitũ mĩeri 3 mĩthiru tũrarĩ haha na nĩkĩo tũtarenda gũcoka haha rĩngĩ. Okorwo nĩ tũgacokio haha nĩ ũhiki kana ũthoni wa ceci. Okorwo nĩ tũgacoka haha ciana ici igĩkĩra nyina ũndũ ũngĩ mũnene, nĩ tondũ kũrĩra maithori maita merĩ ti ahũthũ. Bwana Yesu atukuzwe. Na tũrĩ o haha tondũ twarehe igongona rĩa maguta nĩ tũkwamũrania Karũga na Kagema. Bwana Yesu atukuzwe. Tondũ andũ aya nĩ mahatha, andũ aya nĩ mohanĩte na nĩ mũĩ bond ya mahatha ũrĩa ĩkoragwo ĩhana. Ihatha rĩmwe rĩngĩturĩrwo nĩ nda haha rĩu rĩngĩ nĩ rĩturagwo nĩ nda rĩ mũbatha. Karũga nĩ ũgũtũra muoyo. Nĩ ndĩronete mũndũ na aconoke mũno andĩkĩte atĩ Karũga nĩwe next. Karũga akorwo nĩwe next, nĩ next kũgũra ngari, nĩ next kũgũra mũgũnda, nĩ next gwaka, nĩ next kũhingũra biacara nene, nĩ next kũrathimwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ tũgũkũrutĩra igongona rĩa gũkwamũrania na Kagema nĩgetha roho wa Kagema ndũkamĩci ũrĩa mũikaraga ndemwe, nĩgetha roho wa Kagema ndũkamĩci ũrĩa mwatindĩkanaga ndemwe. Ngai nĩ agũgũtũria muoyo mũno. Ceci nĩ mũgũtũra muoyo mũno. Haha hatirĩ mwana ũngĩtũra ruzu wa mũtumia ũyũ. Na ciugo icio nĩcio ngwenda kwaria na ndagĩka 3 thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Maitũ njĩtĩkĩra ngwarĩrie tondũ nĩ njũĩ we nĩwe ũkuĩte mũrigo ũrĩa mũnene. Bwana Yesu atukuzwe. Karangũ ndũkamake, nĩ tũgũkũrutĩra igongona rĩa kugũkwo na gũtigithũkania na nĩmĩ cia Saitani. Tondũ Saitani akĩaria ahũthagĩra andũ nake Ngai akĩaria ahũthagĩra andũ tondũ ndarũgama ahũthĩrwo nĩ Ngai. Nĩ tũkwenda kuga mũndũ wothe ahũthĩrĩtwo nĩ Saitani igũrũ rĩa mũtũrĩre waku agagwĩkĩra nguraro na agagwĩkĩra ruo, ciugo ciake itika manifest. Akorwo ciugo icio arahandire kũndũ gũtangĩmera kĩndũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndĩrenda kwarĩria maitũ ciugo cirĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu 5 tondũ kĩrĩa gĩtũmire tũke gũkũ
tokire guku tondu Ngai ni atuhete hinya wa kuguku na nie ni gukenera Ngai tondu ndungata ciothe ciarugama haha ciarugama kuguku. Bwana Yesu atukuzwe. Ciarugama kurega na tondu uria kirangenia ni ati ni tuhetwo hinya wa kurega kuoha na kuohora na ni magikuo kiu twaha mundu wothe aroha gikuo ona nyumu ikarete thi muri athinjiri hamwe na ithuĩ na ni nyumu kuoha gikuo gutukira ogwo muci uyu korwo he kindu gikura ihiriria ni ndwari gikuo na moko maria mohigirire kuninana tondu ni turonire moko maria mohigirire kuninana uria mararahukite mutiguthira na mutikuhuka. Bwana Yesu atukuzwe. Ciugo ici ni ciaragio na ni cio ndirenda kunengereria mutumia uyu riu cimuikare ngoro-ini yake na ciugo icio ci thiini wa ibuku ria Ayubu 5 kwambiriria muhari wa 17 na kirathimo giothe kiarekererio maito itu ukoiga amen. Maandiko maroiga atiriri kurathimo ri ni mundu uria Ngai arugacega ndingithoma wi haha wa wirieko athieko kathoma kirikaniro mugunyi nduke thomera nani nyono ndi handu njikaire toka kuja hapa ufanya na utende ndero thome eno ndero thome kwambiriria muhari wa 17 kurathimo ri ni mundu uria Ngai arungaga koguo ndukanarakare mwene hinya wothe akurunga. Kurathimo ri ni mundu uria Ngai arungaga na mundu ucio arerwo atiriri ndakarakare Ngai akimurunga. Maito witu, this is another direction that you have taken. Na twerwo atiriri haha kamwana kau kegirwo kana gatuite matua ma guthima Jerusalemu ri twataririo twerwo atiriri mundu ucio uthimaga Jerusalemu ni ari kindu ya kumirenga kindu giothe githimagwo nikirengagwo na tero tukanie mwanake ucio na ne toe ni araigwa hari ari ona inywe murarengaga na mugathima gikeno kia muci uyu riu mumenye andu aya ni marungwo ni Ngai ni maheo ka direction kangi gago ikara matari na mwana omwe ni marungiririo njira matarari magere no gukenari ni mundu uria Ngai arungaga na ndakarakare Ngai akimurunga. Mundu ucio eragwo ciugo icio niki tondu au kianda kirathimo ni kiranjia agetihia mundu acokaga akoha nguraro icio guoko kuria atihanagia nakuo no kuo ohanaga nakuo. Andu aria matihitio ngoro tondu ngoro ici ni ndihie ngoro ici tihitio ni andu mena tuthimo ni andu mena laptop ni andu me ido magaikara thĩ makamenya family yo na egwire kironda-ini kiao iguru ni tuongerere kingi family no rekeinde mwire mundu no aremwo gukuoha nguraro no iguru kwa Ngai ni kuma. Ayubu aratwirire atiriri ona ndimutihie ndirakena ni kumenya iguru no gutigaire mundu unjaragiriria. Ngoro ici cianyu no ikuoho. Amen. Ngoro ici cianyu no igukenio guoko kuria gumutihitie no kuo guguka kumuohe nguraro ici na arekorwo Ngai etekera ihinda riri ciana ici ciothe kuma haha guthii uguo nginya haha ciare ngari cirumanĩrĩire bara ĩno yao mami wao auma njoige atiriri ona tondu andihirie rita riri nĩoha nguraro yakwa. Maitũ Ngai aroreka ciana ici ciaku kumĩre o kĩũndũ kĩega kĩmanyitũkio marore uge atiriri ona tondu twatihirio rita riri uria watutihirie nĩatuoha nguraro. Bwana Yesu atukuzwe. Says ariko no kume kimuthungu na kuu murimu kibe kienda kama ukurino gacekeka o fashion mami wanyu aigue atiriri nyina wa karangu rita riri ni ukuingira ndege uthi ukone mwarigu ndege-ini ige atiriri ona tondu ndatihirio rita riri Ngai ni anjoha nguraro ndenda ngwire atiriri Ngai uri otwaranaga hathara no iguthondekithania baida rita riri twamwariria atiriri nguraro ici atonyete thiini ri we want to see this family smiling pointing a blessing mau atiriri rita riri Ngai ni atwika wega. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu mane atihie
Bwana Yesu atukuzwe. Tondu manekete muci uyu tondu ndikiri muki wa muci uyu na gwa karango muci tondu ikaraga itura rimwe uyu ndagika 2 ona ngirokio tari mudi ba Sicilia aratuma gothe kio karigo yona niki nguthekagia marari ndugu muno na mutumia wakwa maranyitana gokona guoko kuu niko matanetie Kamura Kagema akajira akakire undu akiri muthenya kamenya korwo ni utukuri no ibararajira kamanyitete joy marenda ine muno ona rira twoka mathiko guku maikirukanirie manyitanite kirima giki ngiona kunyitana guku ri Kamuri Kagema akajira ni muthenya tondu umucio uyu they had a boy who was the source of their happiness kaigayata kia ahura gikeno kingi haha kaigayata ngireka mere yanyu yume Kagema ongi mukire na hinya wa guciara wendo ithe twauciare ithe karo twauciare mutigiciare Kagema kaida mu replace hane tuona kahiga Kagema gakihoerwo kaida gateithie gathie kuria Kagema angiendire gathie muthenya umwe mugi atiriri ona tondu atwikirire nguraro rita riri ni atukenia mundu wa Ngai tathi na mbere ciugo icio ni mutumia ndirera 19 ni ari guteithagia hingo ciothe riu to umuthi ni ari guteithagia hingo ciothe riria uri mathina-ini riria uri koragwo wi mathina-ini ri ni ari guteithagia riu ni njui no urigwa atiriri riu atia nona ciana ici mathe ndutigitwo utheri wihugure mwena uyu hena kahi wihugure mwena uyu hena kangi wihugure ha hena kangi wihugure ha hena kangi ndutigitwo utheri through these children through adwaya ni urikenaga no urigwo kuria mugate uriumaga no ni uri wonaga tondu ni ari guteithagia riria uri mathina-ini riria waigua to kuhwererekera ni uri onaga Ngai. Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tondu nake awia he ngoro ekite atia na atihitie ngoro ya mumwihoki. Bwana Yesu atukuzwe. Atihitie ngoro ya mumwihoki. Ciana ici riri gukenagia. Wenda guthi Mombasa ni uri thiaga. Wenda guthi Dubai ni uri thiaga. Na wakinya Dubai ndukanarira ta karangu. Wakinya ku gacwimu no gakena. Yes. Bwana Yesu atukuzwe. O mwana waku nake ni ungi. Oimire ha Ngai akamuhe hoti agathi kura gutari gwathio ni ari angi. Andu akena na huru mabicora ndirahuragwo Jerumani we athire kurira ta mukania. Kamwire mundu rume ndariraga Dubai. Ndariraga Dubai. Kanyita mama. Ndio mwana mundu rume ndariraga Dubai. Bwana Yesu atukuzwe. No go nugo turenda muikare. Tondu omane ati ne turetekera atiriri Kagema ni muthiu. But life has to continue. Riu muturire uyu ngiturenda muthina guo na mbere werwo ni uri teithagio ni Ngai hindi ria uri mathina-ini. Hingo ya ng'aragu Hindi ya ng'aragu uko gikagia ng'aragu ni ari kuhonokagia ndo wakue hindi ria guku ukagia ng'aragu migunda ino yothe yagega kuria migunda ino yagega umithio ni werirwo ni ukahonokio ndukanakue. Na igwa wahoerwo ni Reverend Timo uture muno riu ona ng'aragu yoka. Bwana Yesu atukuzwe. Ona ng'aragu yoka ndigagukua we hindi yo Ngai ni agakurehera gia kuria. Turaria ciugo ici niki tondu family ino irenda kuigua uguo. Family ino irenda kuigua uguo hindi ya ng'aragu yoka Ngai ni agakugiria ukwe. Amen. Aiko nduragirwo ni ya mianga na wari kuori nduragwo ni covid ino na wari okuori na covid irakuwa nginya ciana cia miaka 20 miaka 15 uretiria no rio muoyo miaka 3 niguo mundu wi haria ranjira gwikana ka miaka 3 gathi. Bwana Yesu atukuzwe. No rio haha ona ng'aragu werwo atiriri ndiri hindi igakuninukia na hingo ya bara na hindi ya gukarwo itura riri riothe agakuhonokia ndukoragwo na hindi ya bara yakinya agakuhonokia ndukoragwo. Bara to iria uguthagwo ona iria muratungitio no bara na tamakaria maramutungirie bara amwe meguku ndugecirie mekunene mathi ona nio mena kiha gugukira meguku na ona ni megukite nigetha makue bara ingi mathie cikaro-ini ciao cia bara o mathie na mbere na gukuhura wega nake Ngai uri rauga ni ari kuhonokagia
giari oya githomo kuma rucini ongorwo ni mekumemerekia mekumemerekia uria Ngai atinda akiaria kagio-ini. Riu hindi yo ya mbara ri nona already hindi yo ya mbara ni okire tuguthika Kagema na ndugutigwo na nguraro onemwe tondu gutire mbara ya kuo no ni gugukitwo iki atia nake Ngai arehe ugi nigetha ahonokie ndungata yake hindi yo ya mbara ya kwandikwo mbara ya kwario mbara ya guposto Ngai akuhitha. Riu no akona mbara yo gutire maga content nikio tutanda kinya karagwarie ugukira ki leo unanyamaza leo unanyamaza wetereirwo tu thamia kanwa. Bwana Yesu atukuzwe. Wetereirwo athamia no muthi ni mugambo wa Ngai urathikirwo. Mugambo wa Ngai urathikirwo nigetha mamemerekie mahoya. Bwana Yesu atukuzwe. No ni kuri thina ucio umirite atungatiri rekei ndimwire inywa atungatiri aria mutathiaga live nituhunjagia piu no matirengaga kihunjio marengaga hario heanire ngerekano wona undu ri undu kuga no hau hakara gukurira no he gwikirwo no haha ndirauga Ngai ni ari kugiragia ndugakue ati gwikirwo na no go tugutwara no go nginya tugakura mundu ari thiaga ukahunjia ugakura ugakua ugira koya ugaposti ugakura ari angi makoerera tugutwara no go nginya tugarikia ni twetekirite gutwara no go ni twetekirite kajabio gakura ngainuka gicagi ukanjaga nawe ukanjoya na gathimu gaku ugakura ugacoka gicagi tugakuanira ithuĩ ciana citũ ikoya igeka atia tondu no nitwetikirite go niguo society ihana riu ni kwĩyũmia o meũmia na ithuĩ twĩyũmie tondu Ngai ndegũtiga kũhunjio. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai ndegũtiga kũhunjio hunjia Ngai ona mwerwo mwĩ wĩra ugai twĩ wĩra tondu maandĩko moigĩte ũrakĩra ũthurĩte gũtungata Ngai athurĩte wĩra ũrĩa mwega. Atukuzwe huyo aliyetuajiri kazi. Bwana Yesu atukuzwe. Na yeye akisema anatenda. Tugũthiĩ tuthiĩte ũguo mwangi tugũthiĩ ũguo wewe ũgacothagĩrĩria ũkona harĩa ndatindĩkwo Sabigei tugũthiĩ ũguo tondu tutie meheria na ithuĩ tũmatithĩtwo eheria rĩu nĩ tũtindĩkane bataire ithuĩ rĩu twĩmenyerere tondu twemenyerera nĩ maramboeka taruma nĩ kũrakare mũno tũtikwenda gũgũthiĩ ũguo direction iyo nĩ yatũguraria. Bwana Yesu atukuzwe. nĩ kũrĩ kinyaga hĩndĩ Ngai akĩoera igongona ona mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai nĩ oere na bathe atũtware wega. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai atangĩoya mũtũrĩre waku agũtware wega tondu ũmenye kĩrĩa gĩtũmaga warĩrĩrio nĩ gathĩna kau nĩ mũrimũ ũcio nĩ kawathe kau Ngai atangĩkwĩra ta igongona rĩrĩ agũtware wega tondu number 1 ũngĩtongio andũ matiaragia ciaku ũngĩtonga andũ matiaragia cia mũndũ mũtongu ũkuga atĩa mũthĩni nĩwe waragĩrĩrwo mũno o tũrĩa wona makanitha-inĩ maingĩ nĩ hinya mũno wone mũndũ mũtongu akĩrutwo ngoma ona ũngĩmona TV-inĩ nĩ hinya mũno we no ũgaragia mwangi wa Equity ona kĩhoero aragĩrire haha na ũkaigua mahoya make mena gĩthũngũ ahingũrĩte maitho nginya nĩ arora mũhunjia mahoya marĩa marahoya na mũhunjia arahoera Father, in the name of Jesus, remember the CEO. In the name of Jesus Christ, I declare international connections. Wetathie mũhunjia kũgĩraga hau na sema katika jina la Yesu umondora gĩkarigo Saitani kana ndawa ya magego. Bwana Yesu atukuzwe. Ngai arogũtwara revo metha gĩa kwarĩrĩria igũrũ rĩaku makaga. Ngai arogũtwara revo metha mĩario thĩinĩ waku na kĩrĩa mangĩaria gĩkaga. Tokio nĩ Ngai mwana witũ heo mbeca mwana witũ andũ matiendaga kũgweta VAT mendaga kũgweta mũithikiri gũtirĩ nĩ hinya mũno igũrũ mũno Ngai Ngai nĩamaheire VAT gũtirĩ no reke ũgwe na mũithikiri arĩingĩ amandĩte thĩ andũ matiaragia success. Ciana cia nyina wa karangu, may you become successful maremwo na mage cia kwaria karoga be successful. Andũ mage cia kwaria ũngĩ succeed mũno andũ mationa cia kwaria
ndahoya Ngai ucio urogania guturia mami wanyu ona inywa muturie na mutuike successful pio mutuike successful ni are gukuraga waigiriro igenyo ni are gukuraga waigiriro igenyo ona keke no urakurwo ona geke no ugukurwo ni are gukuraga waigiriro igenyo kora situ tuigirirwo cigana igenyo na nduri Ngai tani na Ngai hinya ndio muoyo igenyo ona ine tuiguaga cia nyua mwe mutari ho igenyo nginya andu makire oguo na muri o muoyo igenyo Martin baba witu aturi o muoyo ne mamuoyo ne wa Ngai kaboguo Ngai arigirie na ithu tondu korwo twarigirie na andu ui Ngai wa matwiri igenyo ithe dia mwirire uhoro wa kura gwakwa TV-ini gukire Kenya mukiumete kwa Uhuru gigioka kiingirite gwito au studio turiganitie na kwa mama ngina gigioka gikigitagwo Burukenge riria giakiaugereirio ni ona kia kwari haria kionira hakwe hatera ni gypsum-ini gaseti tuko twakite hau nja makwa memerekirio ate Bishop Ben ni ari kinyoka Ngai na ni urare mokwira andu ni maheni tondu aria moire ni moire kimutinwa no matino ana guku riria andu aka IWS makirutire ndamerire kai kihurwo mbica na giposto ni Nyambura wa Muthoni andu metekie ni giki kiuma ku na magithie nakio na ni kiumete ku na niguo me maingi ku Bwana Yesu atukuzwe tondu andu marenda kuona andu aria angi magicongia andu marenda kuona character yore onge gicongia raisi tuigeirwo mitingoe ukigweta kaundu kanini uguo ni gatuirwo bara Ngai aro muhitha amen Bwana Yesu atukuzwe Ngai aro wekata aro muhitha hindi yo ya kigenyo karangu tondu mani waigereirwo kinene tuikaraga itura rimwe na karangu na nginya makigura hau makite ndari oho nginya agia kanondona ona mwako no wakwamaga agaeterera kawira kangi ka MC au kagaita tuhiga Bwana Yesu atukuzwe na ne aikara yani karago no atugatira saitani acoke saitani amwe nyumba kaguguru saitani no ginya kupavu muri muthini muno agikorwo basi aikara karuguru kamakis saitani akwe kamaki katari indo yani ndagioka gutwara karago runda ndagioka kumutwara Kareni arafu ri kai andu aya marera karago guo ri kai matarenda gutonga moria karago athire atia agikuru kinya kurwa ne turanagia watonde ko ndagitari uriko no guthura ngithura kumuria batonyiri ati ukiheo ona be Bwana Yesu atukuzwe ni icio ndicietaga mithi ni ndikonjeteketia maundu macio okorwo hari mundu aikorwo saitani ari hiru guku ni Ngai na ndari ona fear ya gucoka kuria kuiria na uke na njira ciana hapo ina muona mundu ucio ni muthini kama katika ikogeraga njira yo tego twatocio tina muthini mundu ucio ni muthini muno ndari agia fear mundu ucio kuria matuini no warugamirie wiini ndamisaga ndamisaga kuina na jigwaga ati eka akiande oguo ikanira saxophone ati eka gando oguo ikanira solo yagiekire ogu eti drama kaisa itani kuria ndarenda guthia ari hone skiza mundu ucio ni mutheni muno kai kwazo cietikarago na mundu mutheni arago arathimetwo ni Ngai na irathimo cio ni cigutura tene na tene tutikwenyitithania na wainga ona nyu mukiwaga maumire gwake muhunyukite mundu atangia afford arimis inyu maumire gwake muhunyukite nginya ona gabaserini na no inyo muina gate ndahunyukite ngiuma kwa wainga ona makoruga mukihake alafu mugatanga mukugatereri Jesu akijoya ithambia wega kogo kwa Jesu ni kuri mai kihumba wega ni kuri guo kwa wainga doiga renke mundu tangia afford maguta maumire gwake muhunyukite nginya muri angikiria ithabu ng'ong'o wanyu ni kuhunyuka
kundu gutu tinge kwenda na ithui rekei tutungatire Ngai tukenete uyu rauga hindi ya kigenyo ni ari gukura muru wa baba tutirithanagia nawe na ni tukombanaga mera ni ugombaga na ni ugombaga kanera ya izo ndugiuga mwena waku nokio Bwana Yesu atukuzwe. Ni mundu yarata mekindu ri ndukaneterereage mundu yarata mekindu ndukaneterere ona mundu mukia we murata we ngoima na inuka kinunga maguta. Bwana Yesu atukuzwe. Ona thure nyona moka mari ari umuci urezia nio makomegurire tondu murata we ni murevi yaro ko yarata mebesa ona ni otari ukamenya gori ona cio ini wari twari ya Jesu mugunyine tuthie kurikiriria akori ni mutuko na iPad Niko kujo direct aya umabasiki umabas 27 ne andu ndenda tuki ngaru aya tathikiriria yale gukuraga waigiriro igenyo na agaguthara mwanangiko woka na agaguthara mwanangiko tondu ni kwanangwo murendaga kwanangwo as a family ndugecirie kiundu kiria murekaga ti kwanangwo urenda gote mutumia riu ringi nikio arokagirirwo riu okwikore ndigano-ini ingi kuu ni kwanangwo nikio ureragwo uyu ni murogi nigetha wanangirwo nginya mucie rita ringi ndukanetekire baba kana cokere kimera tulikubaliana tukae hivyo na tutulie tulikosea na tukakubali sasa hii ni kutulia amen kahogo tana mathikirie tondu mwanangiko ni ukaga na no wicirie mwanangiko kwanangwo ni guthukirio kindu no Ngai uria mwega ni atuma mathiko o maria maracabirio o muno macokerera Ngai mena goci ona gutakire ni nditakire na mathiko mego mabisofu kumaya ine bisofu akibisho bishop elect bisofu mtu wa kawaida ndio na wewe already yosio mathi Ngai ni akwendete maitu ndo mawaga une abu na bari kuruka ngaragu na haro cioka ngaragu tawa terere ngaragu na haro cioka runyuothe ngaragu na haro cioka Goma ni ule cithekagirira ngaragu na haro cioka ni ule cithekagirira haba ukinya uraini yo tero cio ngiatiriri kiria giguthinagia andu muhutie mwire kiria giguthinagia utigetie hani ugithekerere ni kuri andu marikoraga uguo makauga atiriri Kai na ni gwikara cingo ihinda iraya uguo mundu no ahike onena ciana igiri ugatheka kuri mundu urikoraga akoiga Ngai uguo no afodi thuti ukamuthekerera ngaragu na thena woka ni uri uthekagirira na Yesu atukuzwe amen uthikuze na kwe maundu turona tena ni matumakagia no kwe maundu turona uramona ugatheka Bwana Yesu atukuzwe amen hende watorwa matha adindika uyu akauga ikumbini riake riu thiku ici ri maundu macio tumaroraga tugatheka no tene twetigira mekuya mwerekero uriku tene kuri andu maturuma gukarigo mundu ucio akuruma no thiku icio nake aria ni kurora ukamuthekerera no tene ni waguoyo hagio ni maundu macio tondu amenya me gucoka marore naku kuri andu maragio horo wa hiko citu tukamaka no riu makiaria kumathekerera ngaragu na thina woka Kai Ngai atangireka uthekagirire kuhara Kai Ngai atangireka uthekagirire mirimu Kai Ngai atangireka uthekagirire kwaga tondu ni agucomorete kwaga-ini kou na arekorwo Ngai no atume thiini wa ritwa ria Jesu wathie kwanyu gicagi ukarora haria nyumba ya ndoro yari ugatheka wala mwena wa ruogo ukona higa riria murugamiti Kai Ngai atangireka kwanyu kugia gate ni ria Ngai andathimire kiru kia mbere ndekirie gwitu ni gate tondu gutiari wakwa twakiranagia miti itatu uguo miti itatu riu na ndaigua baba turate thimu hinge gate ukarigwo ni yake na kaza na urariga
twahinga gate na mutire rogi. Bwana Yesu atukuzwe. Kalikuwa tere twahinga gate yake na nginya mucie ti muirige. Ona inywe kiene kore ndo guku mucie wa waketwo na mugunda wone kaithana na ti muirige. Gate ne yake. Na mundu na umena kianda. Bwana Yesu atukuzwe. Hindi ore uthaisi. Dia mucio cio kana kihingo kiu gagithekerera. Kera andu tamaka haha kwaona kihingo gia gutirika miti uguo miti itatu. Na ni twaririkana maithe maitu ni matukiragio na inywa athuri atene no mwari dictator. We ndungiuma kahinge gate watumaga ciana. No geta mami witu ithuĩ ndĩrenda kũmenya kana nĩtũgũka. Ithuĩ athuri atene makomaga tene. Ũkaiguoria. Wa! Wĩra nyoko wake. Ithuĩ tũtigwo nja tũkue mũkare. Abate wacoka kaigua na mwahore ngui. Na mwaha gate na nyororo yo. We ndangiuma. Bwana Yesu atukuzwe. Rĩu maũndũ macio tarora nĩ gũtheka mũramathekerera. Kwĩ hĩndĩ mũgathekagĩrĩra ũkĩa. Ndoiga kwĩ hĩndĩ mũgathekagĩrĩra ũkĩa. Karangũ maũndũ marĩa maramũturĩte ndamũhe mweke wa kwanja kũmathekerera. Mathekagĩrĩrei na ndũrĩtigagĩra nyamũ cia gĩthaka. Ndũrĩtigagĩra nyamũ cia gĩthaka. Mĩgũnda yaku maitũ ndĩrĩkoragwo na mahiga. Ndĩkagĩa mahiga. That means abundance. Mĩgũnda yaku ndĩkagĩa mahiga. Ciana ici ciaku mũtũrĩre wacio ndũkũgĩa mahiga. Ciahanda kĩndũ nĩ kĩrĩmeraga. Ciambĩrĩria kaũndũ nĩ karĩ succeedaga. Ũngĩigua Biblia yuga atĩrĩrĩ kũndũ kwĩ mahiga gũtimeraga kĩndũ. Mĩgũnda yaku ndĩrĩkoragwo na mahiga. Nyamũ cia gĩthaka itirĩ tharĩkagĩra mũgũnda waku. Nyamũ cia gĩthaka nona gũkũ Mũrang'a nĩ gũkaga therũ. Ndũkamĩona gwaku. Ngai nĩ acikania. Ũguo nĩ kuga atĩa? Ngai arageria kuga atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩakũra gwaku gĩtigatuĩka destroyed. Amen. Biacara cianyu itigatuĩka destroyed. Kuria mũrĩmaga mũtigatuĩka destroyed. Ona mĩtũrĩre yanyu ndĩgũtuĩka destroyed. Gĩkĩ nĩ gĩa tũ destroyera karia ya mwana ũratũkenagia. Rita rĩrĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gũtuĩka destroyed. Rĩu nĩ ihinda rĩa family ĩno rĩa gũcokanĩrĩra kwĩyaka na nĩkĩo tuuga mũthenya wa ũmũthĩ. My brother, you people have to live in unity. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ naguo Ngai nĩ athaga kĩrathimo harĩa harĩ mũciĩ wĩ wĩiguano. Mwenda kũrathimwo mũkirie mĩgambo cokanĩrĩrai. Kuma hau nginya mũtumia wa Kagemaru na wanyu mũigai haha tondũ korwo mwĩ kabira ĩngĩ rĩu we nĩ ũngĩoya ũyũ. Bisa. Ndauga atĩrĩrĩ ndauga Bahati nĩ atĩ ya Gĩkũyũ. Rĩu ũngĩramwĩra hau wainene nĩ mũciĩ no rĩu ũyũ no wanyu mũrehane haha gatagatĩ. And we will speak unity in this family. Inyuothe mũhumbĩre mami wanyu. Andũ othe macaria harĩa mami wanyu arĩ matiramuona no we gatagatĩ. Ũguo nĩguo mũgwĩka. You come together nĩgetha ũrũmwe wanyu ũtũme magetha maya mũraheo nĩ Ngai mamenyererwo na macokanĩrĩrwo. You speak one voice. Andũ maragia mũgambo ũmwe nĩ metigĩrĩtwo. Murigicĩrie mũtumia ũyũ mũkarangũ kwĩra narĩ ko manini ndĩ mami ningĩ kuwa nĩ mem spoil vile jawayo nduragwo tondũ ndarathimirwo harĩa mami witũ akwĩrĩire 2014 orĩrĩa ndongerwo kamũcara mami witũ akĩwahurũka no nĩ ngena tondũ cancer nao nĩ gakua mũthenya ũmwe. Bwana Yesu atukuzwe. Ũyũ tondũ nĩ mũhetwo mweke Ngai ũyũ arokorwo nĩ mami witũ direct ũyũ angĩrekera kĩremba kĩna ribo ya Nike. Nakwĩra we ndĩrenda mũspoil mũtumia ũcio andũ maiguage wĩiru. Reke ndĩkie andũ a Ngai. Ũrĩikaraga hema-inĩ na thayũ. Maitũ tathikĩrĩria ciugo ici. Hema eminaga nyũmba. Rĩu kuma ũmũthĩ tacokera. Ũrĩikaraga hema-inĩ yaku na thayũ. Ũrĩikaraga hema-inĩ yaku na thayũ kũrĩa. Na watuĩria mahiũ maku. Atĩ na watuĩria waima nja kũrora kiugũ kĩa mahiũ maku. Ũkona mothe marĩ ho. Ndũgũtunywo kĩndũ kĩngĩ rĩu. Na wacoka waima nja wacothia mahiũ maku ũkona mothe marĩ ho. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ũraruzi rĩu. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkũra wega. Gũkũra wega. Tũrenda ũkũre wega mathi wega. Wega rĩu biũ karangũ. Mũtumia arekwo akũre wega. Na uma nja gũcothereria mahiũ make. Acothia
akona mothe meho. Amen. Uguo nikuga kira giothe cokaniriirie ni urionaga kiho. Ndakurathira thiini wa ritwa ria Jesu. Ona waimanja gucuthia ciana ciaku riu ni urionaga ciothe ciho. Ukagia na ciana nyingi. Ukagia na ciana nyingi ni njurarigwo atia. Atumia akuru ngima gweterwo kanitha ni mahaukaga. Ukagia na ciana nyingi. Ota mahuti ma githaka. Ota mahuti ma githaka. Ndirenda maitu urugame. Tarora mwena uria. Tarora naona kuu. Tarora na guku. Ici ciothe ni ciana ciaku. Ici ciothe ni ciana na ni uramenyire wina ciana nyingi tondu murigo nduna gukomera. Riu hindi ya kugia ciana nyingi ta mahuti ma githaka ni ino. Ici ciothe inyuothe mwita imami. No aigua. Ici ciothe ni ciana ciaku nginya muthuri. Ciothe ni ciana ciaku. Ukagia na ciana nyingi ikarathi. Ota mahuti ma githaka. Ota mahuti ma githaka. Ota uria ngano igethagwo yakura. Tathikiriria riu ciugo ire ndira gukurathira. Ota uria ngano igethagwo yakura. We ukarutwo thino ni ukuru. We ukarutwo thino ni ukuru. Ithuĩ turenda ukure waruta miao ukagambata murango muthuku hinjithi. Na Ngai agutigeria gitaranio. Na Ngai agutigeria maitho na mata magurathima ciana icio uragia nyingi. Andu aya nimeguguciarira ciana nyingi. Ino ndande ngiaga ciana 13. Amen. Na Yesu atukuzwe. Aya nimeguguciarira ciana nyingi. Unatigana karango wota for now. Thutha-ini uyu. Uyu oyo ena mahatha mangi tari uyu menye raini-ini yake uyu ni direct mahatha ni maciaraga ha hena ihatha rimwiri mwihike hakuna masaa ni mwaigua mwanze hata kama ni kesho hakuna masaa. Bwana Yesu atukuzwe. Nigetha ciugo icio hinge ati ni ugaciarirwo ciana nyingi ati otoria ngano igethagwo ni gukura mami wa karango twagwathirira na maguta maya mothe maikarite haha urutwo thino ni ukuru. Ithuĩ tukendaga kuona mutharaba wandikitwo mutumia ucio ni ahutia igana ria. Bwana Yesu atukuzwe. Ukagethwo ta ngano hena hakurikia mugunyi twarikia. Tathikiriria riria ciugo icio ciaragwo Ayubu hau kianda ni hekerirwo muhuri uraga guthoma hau kuinuki. Sorry. Aterere Ayubu. Aterere nyina wa karango. Nigotweria tutwiritie maundu macio. Nigotweria tutwiritie maundu macio. Ni mama. Ni mama. Kwoguo kimamukire. Kwoguo kimamukire. Nigotweria tutwiritie maundu macio mothe. Na tukona ni mama maitu. Mamukire. Thini wa ritwa ria Jesu. Bwana Yesu atukuzwe. Amen. Ndenda mundu gwitwo PK ningumuonete guku. Oke haha. You can remove the tablet. Thank you. My bishop. Ni ukugia no amenya gukuja. Rwagai. Eyo nema bua. Ndenda PK yuka. Ndenda tuine rwimbo rwitagwo iga ria tenema. Nie ne kuhitha hariwe. Ndenda tuhitha family ino iga-ini ria tenema. Ndenda tuhithe family no thakame-ini ya Jesu haria matangihota gukinyirika ni mundu amathukie na haria mundu atangithukia kiraniro kiu kieranirwo na tukiaria ciugo icio tukina rwimbo ru karuga ni eguka haha aturie maru tondu mundu uyu ni tukwenda kumukura kumana na influence ya thakame. You shared the same womb. Mugiuka thino ihinda rimwe twatangatha mutikumanira thino ihinda rimwe thini wa ritwa ria Jesu. Nigetha ngorwo ndehumba ndenda twinirwo rwimbo rwitagwo ihiga ria tenema. Ni hau niho ngwenda kwihitha na gutire njeci ihotana